Maya ni matura ma Yakarengo na ruiru wa dine ya Gitugi gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya ya Muranga. Na gukwa Aikari marauga thina munene ni wagi wa maaĩ matheru ma kũnyua na ma kũrĩma. No tũngĩgĩa na maaĩ tondũ thĩna witũ nĩ maaĩ. Twĩkĩrĩrwo maaĩ mĩciĩ-inĩ itũ, mĩgũnda twĩnayo mĩnene. No tũtionaga irio cia kũigana. Ni tondu mbura yaura no kumacio ni ciumaga mbura ya nyiha. Marauga makoragwo na migunda minene mangĩrĩma irio korwo matambĩrio maaĩ no akumakania ona thengia wa njũĩ nene cia Mathioya ya gũkorwo ituĩkanĩirie matũũra-inĩ maya matirĩ mona ũguni wacio kumana na mũhũthia ũrĩa wanoererwo wa kwarĩra mĩtaratara ya kũmaguna na maaĩ macio. Koretwo twĩna thĩna mũnene mũno gũkũ gwitũ wa kwaga maaĩ ma kũrĩma tondũ ithuĩ twetagĩrĩra mbura na imera ta ithatũ ũguo ihĩtũkĩte tũtikoretwo tũgethete kĩndũ tondũ mbura nĩ yagĩte kuura. Arĩa marĩ na mĩgũnda ĩkuhĩrĩirie njũĩ nĩ mahandaga irio ĩndĩ gũtirĩ kĩndũ magethaga mũtherũ gũkũ itimarekaga. Rĩu nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Ũguo ũkoragwo na kagui gaku ũgakorwo mũgũnda na mathĩna maingĩ nĩ tondũ ndũngĩthiĩ kũrĩ andũ mahandaga mahanda ũguo ndagakinya kanitha. Ndakaumĩra handũ nĩ tondũ irio icio nĩ ikũrĩo. Tũngĩhota gũteithio nĩ thirikari ĩmenye ũrĩa tũngĩninĩrwo indo icio. Ũguo no ndũhoe thirikari angĩkorwo therũ icio no ininwo narĩ nĩgetha twarĩmarĩ tũkĩone umithio. Ũndũ ũyũ macũngagĩrĩria ũgũtuĩka hoi na kwĩhokaga andũ a wendi mwega. Ũmũthĩ mũmbunge Beti Maina akĩmakua tha na kũhe Aikari matanyihĩire 500 ũteithio wa irio. Kũrĩa kũngĩtũkoretwo tũkĩheana irio kana programu ĩno ya irio nĩ tũkoretwo tũkũndũ gwĩtagwo mjini kũrĩa mwena wa township ward. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ Gitugi na maitũ nĩ aharĩirie gũthiĩ na mbere gũkorwo akĩhe Aikari othe ya Muranga irio kũrĩa guothe gũkoretwo kũgũmĩirwo nĩ ng'aragu. MC tuete gĩtĩo gũkũ Gitugi ahũrire thimũ akĩnjĩra no wende tũhe family cigana ona irio. Ngĩmwĩra tũcarĩrie family iria very vulnerable na iria matarĩ na gĩa kũrĩa. Onoguo tũtirĩ na mbeca citũ cia thirikari, tũtirĩ na ngaf na MP matirĩ maramũkĩra kĩgĩna kĩo gĩa CDF. Mũndũ ecokanĩrĩrie kĩrĩa kĩnini nakĩo ndangĩaga kũrehera andũ arĩa mamũheire gĩtĩo kĩu gĩa kũmwĩkũra. Beti hamwe na MCA wa Gitugi Edwin Mwangi maugĩte nĩ megũtigĩrĩra thirikari nene na ya kaunti nĩ cianina thĩna ũyũ wa wagi wa maaĩ nĩguo mũingĩ wambĩrĩria tabarĩra cia ũrĩmi. Kwoguo niĩ hakwa ngwĩhoya thiĩ njarie na deputy president tondũ no twĩraga nĩ egũtũhingũrĩra ofici yake na nĩ atũhingũragĩra ofici yake tũgathiĩ tũkamwĩra mathĩna nĩgetha athikĩrĩrie na tondũ we na thauti nene ona gũkĩra minister kana ona PS ahote kũmahe instructions marore ũhoro wa maaĩ magu. Na personal nĩ njarĩtie na governor witũ na akanjĩrĩra nĩ akũhe borehole thĩinĩ wa gũkũ thĩinĩ wa itũũra rĩa Yakarengo na Rũirũ nĩgetha maaĩ macio makonektwo. Maya no mamwe ma matũũra marĩa matakoragwo na maaĩ na korwo mũingĩ watambĩrio maaĩ no ũhote kwĩhũnia na kũũranwo na ng'aragu. Ngĩribotera Inoro TV kuma Yakarengo Mathioya ya kaunti ya Muranga, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.